Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirania magongona moru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagadia nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Ngomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro, Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona riri ritu rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa 2 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Muri anyite ugeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. Kwĩnyihiria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova.
moneku twetereire Mwathani na mugambo wa coro roakire kwambata chothereire kaviro Rekei tuhoe. Twakũnyihiria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Twakũgoca nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahoya ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya ũgomithanĩtie haha ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiguaga tha nĩ tondũ wa andũ arĩa atũmire mũriũ oke gũkwama kũrĩa ũkombo-inĩ. Waririkana kũgurara kwa mũrũguo nĩ ũringagwo nĩ tha. Waririkana igongona rĩrĩa mũrũguo arerutire nĩ ũringagwo nĩ tha. Waririkana kũnyararwo kũrĩa aranyararirwo na aranyũrũrio nĩ ũringagwo nĩ tha. Waririkana ũrĩa arathĩnĩkire mũtharaba igũrũ na arakwĩra wĩra nĩ warĩka. Jehova nĩ ũririkanaga na ũgatwehereria mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru mũtũraga mũnyitanĩte mũrutĩte wĩra mwĩ kĩndũ kĩmwe. Thĩ ĩno nĩ yagagire mũno. Thĩ ĩno nĩ inainĩte mũno. Waganu nĩ wongererekete mũno. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wongererekete mũno. Ihiko cia arũme kwa arũme no gũthegea irathegea. Cia atumia gwa atumia no gũthegea irathegea. Anake mũthenya no tukũ no kũgarũrũka maragarũrũka magatiga gũtuĩka njamba cia wĩra waku. Magatuĩka njamba cia mehia na mawaganu. Airĩtu rĩu matirakenia Ngai, marakenia andũ irabu-inĩ. Marakenia andũ fashion show-inĩ. Ũguo waganu no kuongerereka ũrongerereka. Athuri matituĩkĩte itugĩ, ũguo gũtirĩ maũndũ maratira. Matuĩkĩte itugĩ mawaganu-inĩ na kũharagania na kũnina mĩciĩ ya atumia ndigwa. Ngai wĩ Ngai. Atumia matirahota gũtumĩria maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai kĩgongona kĩa ma ndũigue tha.
tutihota tutikinyaneria utatuhotithitie utwirite thiini wa kiugo giaku githeru thiini wa ibuku ria Mathayo gutire mundu ungikinyeria wega waku kana uthingu waku na gutire mundu ungikirireria nginya ithiriro ria mahinda tiga o we okuhakuhihirie mathaa na mahinda na matuku. Ngai ruo ni ruingi ruria rugukinyeire wegete-ini gio thingu na gio theru ni tondu wa waganu uri urithi ni tondu wa mehia maria mari thi ujariirie na mugambo munene Ngai na matu makwa ni maiguite Ngai kigongona kia matu-ini ona maitho makwa ni meyoneire no ni ndanyiha muno muriithi mwega ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi uranjirire haria hakinyite no twage kuinukia ireithia haria hakinyite no twage gukinyia mundu tondu wa matu kwagaga na ngoro no kwagaga tuteithie gukindiria wega-ini waku Ngai tuteithie gukindiria gatagati-ini kana uru-ini wa maundu maria mothe turaigua maundu maria turona tutigithukanie na thi no Mwathani uranjirire wi ihinda ria keri kurekereria gikuo ni nyonete Ngai ni ndahera muriithi mwega ndekera mawihia na mawaganu makwa kungikinyanira kuri undu wendete njuge na ndierete andu aya ndekera ni tondu ni uritha kungikinyanira ni kuri undu hititio karakario niguo ndekera Ngai na unjiguirire tha kungikinyanira athuri aya kuri maundu mekite magakuiria ngoro turekere Ngai no tuiguirire tha ciana citu uranjirire nicio Ngai tongoretie gukorwo iri hoi-ini wa mihianano Ngai wakwa Mwathani wakwa ni mathurite hell ni mathurite gikuo uranjirire ciana citu ithurite gikuo uranjirire ciana citu ithurite uthamaki wa nduma Ngai tuiguirire tha niguo Mwathani we uikarire gite gio thingu na gio theru we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova njire ciana citu ni twaciariria rucini ruru na twacitigithukania na uru wothe wa daimono uranjirire nuthu ya ciana citu ni ithurite ithiriro ni tondu wa mbara iria ikoretwo micii cia ciari na maundu maria marona matura-ini ni tondu wa utonga uria meririirie na uria matemeranitie naguo no we wi Ngai garurania Mwathani garurania ni tondu ni uritha ciana citu tucinegeranite moko-ini maku ni tondu ni uri uhoti ithuĩ ta aciari ni turemetwo ni kurugama niguo roigire na niguo ranjirire no ni tugutua matua mega na marumu tuhote kurugama ithenya-ini na mwanya-ini ni tondu wa ciana ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno igua tha muriithi mwega igua tha we uikarire gite gio thingu na gio theru igua tha we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini igua tha we wathanaga thi ino yothe tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha ni tondu wa ruciaro rwitu ngoro citu ni irorwo ni hinya ciona maundu mamwe ona ciaigua maundu mamwe uri wa njohi uranjirire wongererekete na ritie iguru muno kuri iritu Ngai wakwa Mwathani wakwa na kuri anake anyinyi Jesu we uthamakaga muru wa Ngai uria wi iguru muno tuiguirire tha Mwathani tuiguirire tha Ngai mwene thayu Ngai mwene uhoti ni ithuĩ twĩhĩtie ni ithuĩ tunĩte maathani maku 10 ni ithuĩ tũkararĩtie uge waku Ngai no tũrekere Jesu kĩgongona kĩa ma ni ithuĩ tũthananĩirie makanitha-inĩ ni ithuĩ tũiyĩte makanitha-inĩ ni ithuĩ tũnyuĩrĩire njohi na maũndũ ma waganu makanitha-inĩ turekere ndekera Ngai kĩgongona kĩa ma
Njiguĩrĩra tha we Mũrungu mwene thayũ, njiguĩrĩra tha we mwene hinya na mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩkĩte maũndũ me magigi, twĩkĩte maũndũ ma ũrathoni, twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, na thĩ ĩno no kwĩgangara ĩgangarĩte, thĩ ĩno no kũrĩa ĩrarĩa na no kũnyua ĩranyua, thĩ ĩno andũ no kwĩhumba marehumba. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩtũkũirĩtie ngoro wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũthamaki-inĩ waku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Jesũ mũrũ wa Ngai no gũtũthaithanĩrĩra aratũthaithanĩrĩra. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩndahera mawĩhia makwa na mawaganu makwa, nĩndahera mawĩhia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩtwanyiha mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩtwanyiha mũno Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtwanyiha mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũgĩria tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Tũiga wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Ithenya-inĩ rĩaku Ngai rũgama rĩo, ũtũhonokie na ũtũgitĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe twetĩkanĩria hamwe atĩ Ngai nĩ ũgũtũririkana, atĩ Ngai nĩ ũgũtũthambia, nĩ ũgũtũtheria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wathani wa
asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndungata na ngombo ya wira wa Mwathani. Wiho na wina thayo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya thĩno nĩ kwĩhĩtũkĩra ndĩrehĩtũkĩra, na ndirĩ na thĩna na gũkorwo ngĩhĩtũkĩra thĩ ĩno, nĩ gũkorwo nĩ ngũthiĩ ngĩaragia ũrĩa Ngai witũ arenda, na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na ũrĩa Ngai witũ ahana. Mwathani arogocwo. Uhana atĩa? Hena thikũ cigana na tũtanonana, na nĩ wega ngwĩraga nĩ wega rĩngĩ kwamba gũtũmwo ũgatũmĩka, kwamba kwĩrwo ũgathikĩrĩria. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo arĩ mĩhang'o ya kawaida, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ tũhang'agĩra nginya ngoro ici citũ, nĩ kũrĩ hĩndĩ tũhang'agĩra nginya ũthamaki ũyũ, na ũgakoragwo ũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai akũhete. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai ahete kũmenya na gũkirĩrĩria. Ti andũ othe mataũkagwo nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra, ti andũ othe mataũkagwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, na ti andũ othe mataũkagwo nĩ meciria ma Ngai Ithe. Ũrĩa ũtaũkagwo mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩwe tũgĩragĩra ndũmĩrĩri ngoro-inĩ ya Ngai na meciria-inĩ ma Ngai, ĩgatũkinyĩrĩra na njĩra ya roho wa ũnabii, ĩgatũkinyĩrĩra na njĩra ya gũkorwo atĩ rĩu we nĩwe maitho ma Ngai. Ũkonera Ngai maũndũ marĩa marĩ thĩ, ũkaigua na matũ maku, ũkamenya ũrĩa ũkwĩra kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Gwakorwo gwĩ thayũ, ũkoiga gwĩ thayũ. Gwakorwo gwĩ gĩkeno, ũkoiga gwĩ gĩkeno. Gwakorwo kũrĩ ũgwati, ũkoiga kũrĩ ũgwati. Gwakorwo kũrĩ mũthiro, ũkoiga kwĩ mũthiro. Bwana asifiwe sana. Gwakorwo kũrĩ ruo, ũkoiga kũrĩ ruo. Ũhotani ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru nĩ ũhotani wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ruo nĩ rũingĩ ariũ na ithe witũ, na gũtirĩ hĩndĩ tũgũtiga kwanĩrĩra ruo. Ihinda rĩa mũtumia kũgĩa mwana rĩngĩkinya, rĩtithengaga na rĩticenjagia. Nĩ gũkua kana gũtũũra muoyo, nĩ kũmerithia kana kũhunithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ arandeithia ũhoro wa kũhoera ciana cia airĩtu na ciana cia anake, arĩ othe marekire kĩgerio mwaka ũyũ, na arĩa marekire mwaka ũcio ũrathirire, ona aya megwĩka rĩu mwaka ũyũ mũico-inĩ. Mbeũ ĩyo Saitani nĩ ateng'eranĩtie nayo, mbeũ ĩyo nĩ imenyete nĩ kũrĩ hell na nĩ kũrĩ heaven, na nĩ mahunjĩirio meciria-inĩ mao hell, kuona nguo cia magarũrĩra ta kũrĩ na raithi. Heaven matimenyaga rĩrĩa Ngai egwĩka ũndũ. Nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno, na nĩ tũbatiĩ kwarahũka aciari tũhoe. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ makinyĩte handũ ona ha kwĩyandĩkithia ikundi itiganĩte. No ũhoro ndĩrakũhe ti mũndũ ũnjikarĩtie thĩ akahe, ũigue kana ũnyite, ũigue
unyite na urumie. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa kuheo ni mundu ni njugaga ni mundu uranjirire. Ni kuri ikundi rĩandĩkithio nĩ andũ acio na kuri arĩa marametereire moimĩte form 4 last year. Marĩ ma university-inĩ, marĩ ma college-inĩ, ona marĩ ikundi-inĩ itiganĩte. Na Ngai witũ arandeithia nĩ wega gũthara ciana ici, nĩ wega kwarĩria ciana ici, na nĩ wega kũmera mũndũ ndakenjiunge na gĩkundi kĩrĩkũ, atĩ mathiĩ handũ ranji kũrĩa, mathiĩ handũ kũnyuanĩra, mathiĩ handũ gũcemania, tondũ ũguo nĩguo ikundi icio irambĩrĩria. Nĩ ũndũ wambĩrĩirie haraihu, na nĩ ũndũ ũkĩte. Na Ngai atangĩigua tha, no tũkorwo tũtarĩ na generation ya mwaka ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ. Na nĩ kũrĩ aingĩ ao moimĩrĩte, magathura angĩ magatũmwo marĩ agent cia ndaimono, angĩ magatũmwo ũici-inĩ wa ũragani, na nĩ gĩkundi kĩnene, angĩ magatũmwo irabu-inĩ gwĩka maũndũ ma ũrathoni, angĩ magatũmwo thoko-inĩ, no kũroneka tarĩ wĩra mararuta, no ti wĩra. Ngai arandeithagia ũhoro wa kiugo promotion. Andũ maikagio promotion-inĩ cia ma supermarket, maikagio promotion-inĩ cia makambuni-inĩ, no nĩ kũpromotwo mapromotetwo mawaganu-inĩ. Nĩ kũpromotwo mapromotetwo mehia-inĩ, no gĩ ao makapromotwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kĩega, tondũ ũyũ Ngai ndarĩ hĩndĩ ehithaga mũndũ wake ndundu. Wakorwo wĩ Ngai-inĩ nĩ ũgũtaũkwo, wakorwo ũrĩ mũndũ wa kawaida ũkũigua no kwaria. Thĩno iyũire nduma, thĩno iyũire thĩna, thĩno iyũire mĩtandiũko na thĩna. Ciana cia airĩtu irang'eng'ana na aciari ao a atumia, ciana cia anake ikang'eng'ana na aciari ao a arũme, na makarũgamana nĩ tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũhurunjĩirwo yuthi, wa ũru ũrĩa ũhurunjĩirwo yuthi. Na nĩ Ngai atũiguĩrĩre tha, nĩ Ngai atũririkane, tondũ gũtiramenyeka kana rũciũ kwĩna atumia, gũtiramenyeka rũciũ kana kwĩna athuri, na arĩa marĩ kuo mĩciĩ-inĩ yao matigũkorwo makĩgocithia Ngai, megũkorwo makĩambararia ũthamaki wa nduma. Ũguo na ihiko cia nduma nĩ ikuongerereka, no nyite wega, cia kũhinga aciari maitho kuonania tarĩ ihiko theru irekwo. Ihiko cia nduma nĩ ikuongerereka, no itiĩkinyanĩra na itiĩgacĩra. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. We wĩna ciana iji ĩyo, thiĩ keheri-inĩ warie na Ngai igũrũ rĩa ciana ciaku. Thiĩ keheri-inĩ warie na Ngai igũrũ rĩa mwanake ũcio waku na mũirĩtu ũcio waku. Wĩre Ngai nĩ ũkwenda akũnyitĩre mwana arĩwe. Wathiĩ na mbara nĩ thĩna waku, ũgũkora nĩ ũhũrirwo kana wathecwo na kahiũ, na nĩ mũrũguo kana mwarĩguo, tondũ wa roho ũrĩa maikĩirio. Wathiĩ na mbara nĩ thĩna waku, tondũ rũng'athio no rũingĩ na nĩ ũraruona maitho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
ciana ciagiraga muthenya kwagĩa nduma igaikara ta nduma. Niciagiraga maitho-inĩ ma aciari na ikanyiha mũno maitho-inĩ ma aciari, no na kũu nja ikoragwo irĩ andũ agima na andũ metũrĩtie na andũ meng'ang'ĩtie werũ-inĩ na andũ merũgamĩtie. Ngai witũ nĩ andeithĩtie mũno gũkorwo ngĩririkana ciana cianyu na mũkĩririkanaga ona ni ndĩ mũciari ndĩna ciana cianake na cia airĩtu. Bwana asifiwe sana. Mũgĩtaranĩrio hau ndĩrataranĩrio hau ũguo kwĩna thĩna. Ndirari ũguo atĩ tondũ nĩngimarithĩtie mũno, ndirari ũguo atĩ tondũ hihi gwakwa ta gwĩ kwega mũno. Thĩ yothe maĩ nĩ marũrĩire yuthi, thĩ yothe maĩ nĩ marũrĩire anake na airĩtu, na nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai etĩkĩre kwagĩria maĩ mũtũrĩre-inĩ wa ciana citũ. Saitani nĩ ateng'eranĩtie nao, ikundi nĩ ithondeketwo nyingĩ cia maũndũ matiganĩte, no Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra mbara. Ũndũ Ngai agũrĩtie nĩ mwega, nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno, nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno. Ũndũ wothe Ngai agũrĩtie akoragwo arũĩte mbara. Bwana asifiwe sana. Na nigetha confirm ũndũ ũyũ, ira rũcinĩ no ndĩreharĩirie kũingĩra ta ũrĩa gũkĩhana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiratũmĩirwo message ndĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ single mother. Aranjĩra mwanake wake nĩ aramũthomithirie na ararĩkia form 4 na mũirĩtu arĩkĩtie last year. Rĩu erĩ aramakorire metha-inĩ, aramoria ng'ania nĩkĩ mũreka mũhurũkĩte ũguo, ko kwendaga twĩke atĩa. Marategire nyina erĩ, mwanake na mũirĩtu, kũmũtega kũmũigĩra kũgũrũ ũguo aragwa akĩhĩtũka, na magatheka mũno na magaikara thimũ-inĩ. Matirona nĩ meheretio ũhoro wa gũtĩa aciari. Ũguo ndiraria matũhũhũ meho na nĩ ruo rũnene ariũ na ithe witũ. Ndũngĩ-imagine mwanake na mũirĩtu maciarĩtwo nĩ mũtumia ũmwe marerete na thĩna, magĩthugunda ũrĩa mekũgũithia nyina kana ũrĩa mekũtega nyina. Huyo anatusumbua huko. Ũguo nĩ ta kuga ona tha nĩ ithengetio kũrĩ ciana. Ndiramwĩra rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma. Ona ndingĩaga kũingĩra woro-inĩ ndĩ toro, ndingĩwona. Na rĩrĩa ndakoma njugaga nĩ ngomire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa ruo na nĩ ihinda rĩa maũndũ matangĩtarĩrĩka wega. No Roho wa Ngai egũtũtarĩria wega na atũrute na tũthomithie ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na gũikara. Nĩ mũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ tondũ nĩ mumĩte gĩkĩro-inĩ kĩa andũ a kawaida. Ngai akamũingĩria gĩkĩro-inĩ kĩa ũnabii, Ngai akamũingĩria level-inĩ ya ũthĩnjĩri Ngai. Kuai ruo rũrũ na mũrigo ũyũ mũkue nĩ tondũ nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Rĩu we ndũrĩ mũndũ wa kawaida hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ndĩrataũkĩrwo ndĩrona ti andũ a kawaida ndĩ nao, nĩ andũ a Ngai ndĩ nao. Bwana asifiwe sana. Ti andũ a kawaida ndĩ nao woro-inĩ ĩno. Woro-inĩ ĩno ndũngĩkindĩria ũtarĩ mũndũ wa Ngai.
tondu wa mbere guti entertain go nonsense. Bwana asifiwe sana. Ndungikindiria utari muthure na utari mwamure ni Ngai. Tondu mumite na nitumite refoine ya mundu, o mundu ni arugame mwanya-ini na ithenya-ini, tondu herevo ria Ngai akuigite utungata-ini wake. Ni none mone gukugaira ruo ruria ndina ruo, ona none mone gukuithia murigo uyu, no iguru riri rikuithanagia, iguru riri rigayanagira wira, rirokugaira wira. Ngai witu arokuiguirira tha, Ngai witu arogutongoria, Ngai witu arotuhe uge na umenyo. Bwana asifiwe sana. None mwone gutariria wega nie, no Roho Mutheru wa Ngai ndangiremwo ni gutariria wega we, na ni ukugerera handu na Ngai akuhingure maitho wone maundu maya ndirakwira, ni ugutungana namo. Ndwithiururukie thiku 3 4 5 thiku 7 utonete maundu maya ndirakwira, no taiguite nigetha uhote gukua ruo ruru, na tuthaithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutikamonere gwitu micii. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ari na rithe witu. Menya nduri mundu wa kawaida gukorwo woro-ini ino. Nduri uthuritwo ni Ngai nigetha uigue, utaukwo na umenye, urugame mwanya-ini. Ni ugwati. Ni ugwati. Ikundi icio ni igũcera kwanyu mĩciĩ, na ni ũkũhĩngĩcwo mũno, na ni ũkũmanyita ũgeni. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia. Ni gukorwo igitungana kundu gutiganite mikawa-ini, irabu-ini, na kuu nokuo meguthugundira thugundo cia mawaganu, maguthirikia ciari, makunyururia ciari, waganu wa urebi, waganu wa umaraya. Ngai tuiguirire tha. Ngai tuiguirire tha. Ruciaro ruru rutikae kuninwo ni daimono. Nawe waigua rugama mwanya-ini na ithenya-ini nigetha Ngai egocithie, eonanie, na Ngai ni ekuhotana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroririkana njiarwa citu, Ngai witu aroririkana anake aitu na airitu aitu, Ngai witu aroririkana ciana ciaku, na Ngai akuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ni njui uria wi matu ma kuigua ni igua, uria wi maitho ma kuona ni ona na ni ekuona. Muthaithi Ngai ni eguthaitha Ngai, muhoi ni ekuhoya Ngai, uria tugagiria thamaki wa matu-ini ni eguthii na mbere na kuutugiria, uria wambararagia ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru no eguthii na mbere na kuritugiria. No menyai ciana cianyu ni ciihitiirwo ni uria muru. Menyai ciana cianyu ni ciihitiirwo ni ikundi cia thĩ yothe iria irarikurutia andu ihiko-ini cia rume kwa rume na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Mwana waku ni mũteng'erie, we wi mũteng'erie,
no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ thamaki ũrĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Nĩ ihinda rĩa kũregana mwana waku, nĩ ihinda rĩa kũregana mwana waku, nĩ ihinda rĩa gũkararia ũrĩa Saitani arenda igũrũ rĩa mwana waku, nĩ ihinda rĩa kũregana na ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa mwanake ũcio waku na mũirĩtu ũcio waku. Nĩ ihinda rĩa kuga nĩ twarega Saitani, nĩ twakararia uge wa ndaimono, nĩ twarega ciana citũ kũingĩrio ikundi-inĩ itiganĩte cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ciakorwo nĩ igũkorwo cirĩ na mbeca nyingĩ mũno, tũtibataire mbeca, tũbatarĩte muoyo. Ciana citũ ciĩ makollege itikũingĩra ikundi-inĩ ici, ciĩ university itikũingĩra ikundi-inĩ ici, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarega na ciana citũ, na nĩ twaregana na ikundi ici ithagathagĩtwo nĩ ndaimono cia gũkenia ciana, ikimatwara trip, ikimatwara kũndũ gwa ikeno, ikimatwara kũndũ gũtiganĩte, nigetha mahote kwenda ũndũ ũrĩa marona ũrĩa ũramatongoria ũrĩa areka wĩ mwega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩa ciana citũ, wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩa ciana citũ. Twatunyũkithia ciana citũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Ũthamaki wa nduma ndũkuona ciana citũ, ndũkuona anake aitũ na ndũkuona airĩtu aitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre na ũrũĩrĩre ciana citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre kuga amen. Riboti nĩ nyingĩ na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, no wĩhokeku wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. He mũtumia ũmwe ũrahikire juzi o kwa mwanake, na arakorwo no mũndũ mũnyinyi na mwanake no mũndũ mũnyinyi. Mathainĩro wake ũrĩa wakĩmwamũkĩrire, o mũthenya ũmwe wa mĩthenya agĩthiĩ akĩmwĩra, mamu mathĩna maya maku mothe ũtũraga namo rĩ, no nyende nguonie ũrĩa ũgwĩka nĩgetha mathire. Mũciari ũcio akĩrora mwana ũcio, akĩmwĩra gwitũ Tanzania rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa maũndũ ta maya mathondekagwo. Gwitũ Uganda rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa maũndũ maya mathondekagwo, na nĩ mwana ona ũtarigithathĩte. Na ithuĩ aciari aitũ matikaraga ũguo, tondũ ahikĩtie mũirĩtu kuma bũrũri ũngĩ, mathoma nake na kũu Makerere University. Nyina akĩmũikaria thĩ wega, ithe akĩmũikaria thĩ wega bathainũ, na magĩta mwana wao. Ndakũhe ũhoro o wa this week. Maranjĩraga mamaikaria thĩ, mũthuri akĩra daughter-in-law, gũkũ ithuĩ gwitũ twĩtĩkĩtie Ngai. Mũirĩtu ũcio athekire akĩgwa na gĩtĩ, athekire akĩgwa na gĩtĩ. Rĩu maranjũragia ũguo nĩ atĩa. Na ndakĩririe ũhoro hau. Nĩguo nĩ twĩtĩkĩtie Ngai, titũhoyaga Ngai mũtũra muoyo,
no mwana nĩ agũthekerera na atigana nawe no imathie na hikite gwaku ũngĩka atĩa mwana kĩũrio ĩtanjĩra atĩrĩrĩ muonanĩire na mũirĩtu ũyũ kũ tuonanĩire nake okũrĩa ndagĩthomaga ndadi witũ niĩ ndirĩ na thĩna na ndũrĩ wa mwĩciria ũndũ kiugo kĩrĩa mwĩrire ndadi mwaka ũmwe no ndũmũngĩhota gwĩka mũnjohore dadi kama kuna kitu mnaweza fanya munifungue ndamũthaitha njohorai njohorai rĩu kuohorwo rĩ nĩ kĩhiko gĩgũthira dadi reke ngwĩre njohorai ndamũthaitha njohorai we tahubũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 ũguo rĩrĩa ũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ ũndũ wĩ bata nĩ ũndũ wĩ bata mũno ũndũ ũcio tũrawaragia ira na aciari acio magathirwo nĩ hinya magathirwo nĩ thayũ dadi kama kuna venye mnaweza fanya munifungue nifungueni mwanake agĩgũkaĩra nĩ ruo oguo noguo mũirĩtu agĩgũkaĩra nĩ ruo ndũramenya aingĩrire kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ nĩ ũkenagio nĩ mũirĩtu tondũ nĩ mũthaka nĩ ũkenagio nĩ mwanake tondũ nĩ mũthaka na kwĩ maũndũ matarĩkaga arĩ na arĩ ithe witũ mamu aramũria my son kawĩ muohe mam ũrĩa ndĩrakwĩra rĩ oko kũrĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka ĩkai na nĩ mũhikĩte nĩte mĩeri 5 6 ndaninĩte mwaka no arathekerera bathainũ mathainũ akagwa na gĩtĩ na kĩrago kĩrathekete mũno ti gũkũ nĩ kwa Ngai mũtũra muoyo agathi gwake nĩ ruo rũhana atĩa ariũ na arĩ ithe witũ Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũteithie na ateithie anake aitũ nĩ ateithie airĩtu aitũ ona makinywo nĩ hĩndĩ ya kũhikania matikahikie ndaimono na matikahikio nĩ ndaimono Bwana asifiwe sana makinya nĩ hĩndĩ ya kũhika na kũhikania ndukahikie ndaimono na ndukahikio nĩ ndaimono tondũ Saitani no ehithĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu nĩ mbara ĩngĩ na kũu nĩkuo anake arĩa athingu maranyitũkĩrio kũu nĩkuo airĩtu arĩa athingu maranyitũkĩrio Bwana asifiwe sana nĩtwana korwo tũgũmĩirwo na ũndũ ta ũcio na Reverend Rachel ũgakora mũirĩtu ũrĩa lead praise and worship andũ maroiga atĩrĩrĩ ara lead praise and worship presence ya Ngai ĩkaharũrũka ngira Reverend ĩyo ti presence ya Ngai hau hatirĩ presence ya Ngai ũkonekaga tarĩ we wĩna mũtwe mũthũku ũkonekaga tarĩ we mũũru gũgĩcoka kũmenyeka ethambaga wega mũthenya wa Sunday nĩ wa Koinange Street nĩ gũthiĩ maru-inĩ na kũhoya Ngai na kwĩra Ngai
eheria andũ aya. Wona nĩ hakinyire handũ Ngai Musa akĩra Ngai, niĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ a magĩo mahu maciaro, nĩwe ũrĩ gwĩka na andũ aku. He hĩndĩ ya kũmathaithanĩrĩra na kwĩ hĩndĩ ya kũmaneana. Nake Ngai rĩrĩa arakarĩtio nĩ Isiraeli akĩra Musa nĩ ngũmanina. Nake Musa hĩndĩ ĩyo mũraika ũrĩa arĩ nake nĩ mũraika wa tha, mũraika wa gũthaithana, akĩra Jehova wa manina na mũraika wa ũũgĩ. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti, tondũ nĩ twambĩrĩirie wĩra, reke tũrĩkie. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ona kĩgongona-inĩ andũ maikare meiguĩte. Ti andũ othe mũrĩonaga tondũ nĩ marahũra ndarama ũkona nĩ andũ a bata. Ti andũ othe marĩrũgamaga igongona-inĩ tondũ nĩ marahunjia mũkona nĩ andũ a bata. Ti andũ othe marĩrũgamaga madhabahu-inĩ, nĩ gũtuĩria na gũtuĩria na gũtuĩria rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyera kiugo kĩa Ngai no menyere Roho Mũtheru wa Ngai, ndũkamenyere mũndũ, tondũ wamenyera mũndũ no akũhĩnge. Wamenyera mũndũ no akũhĩnge. No wamenyera Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũikia irima. Wamenyera Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Wamenyera Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩreka ũhĩnge kanitha wake. Na roho wa nduma nĩ wĩhithaga mwaka, mĩaka, matukũ maingĩ, mĩaka mĩingĩ, mĩeri mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Ila ndĩreroreire iembe ithaka mũno. Nĩ kũraga tũmatunda harĩa Kĩrigiti Kĩambu ha mũthuri wĩtagwo Wawerũ, mũtungatĩri wĩ hau nĩwe ngũragĩra tũmatunda. Iembe ithaka mũno. Warĩrora ũguo karigwo, rĩrĩ rĩathakara atĩa tarĩ na kĩũndũ. Ndoiga rĩrĩ nĩ ngũtinia ndĩe, tondũ nĩrĩo maitho maronete nĩ rĩega, nĩrĩo rĩrakenetie maitho. Ndĩragĩgĩtinia wega, no ũgĩkinya gatagatĩ nĩ ibuthu, ona rĩna tũgunyũ, nĩ ibuthu. Ndarĩgwo no thaka ũyũ uma wakĩ. Ngai witũ aranjarĩria na mũgambo, ũguo nĩguo ngwendaga ũmenye, nĩguo andũ akwa mahana. Thĩiniĩ nĩ abuthu, thĩiniĩ hatirĩ wĩra. Nĩ niĩ ndũmire itunda rĩu rĩũke rĩgũkinyĩrĩre, ũrĩrorere na ũrĩrirĩrie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona ithuothe tuokĩra twehumba nguo na twekĩra thuti na tai, tũrĩ athaka mũno, tũkĩaria nĩ tũrerirĩrio mũno nĩ andũ, no thĩiniĩ witũ tũkuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Thĩiniĩ waku ũkuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrĩka nĩ ũrĩrũrĩte thĩiniĩ. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, rekei tũtige itherũ na wĩra wa Ngai. Kei tũtige kũhana itunda rĩu rĩrarĩ ithaka mũno, nginya na kũndũ na nĩ ndĩrameragia mata. Ona ndakora rĩrĩ ũru ndĩrona gataingĩrĩringĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩtha. Ndĩraiguire ũru, itunda rĩu nĩ rĩndakarĩtie ũtukũ mũgima, no ũrarĩ ũrutani wa Ngai. Ũguo nĩguo njiguaga, ũguo nĩguo ngoro yakwa ĩtariĩ. Ũrathambia mũndũ ũkamũhumba wega, no thĩiniĩ aragũciarĩra thabibũ cia gĩthaka. Thĩiniĩ yũrĩtwo nĩ ũici, thĩiniĩ yũrĩtwo nĩ ũmaraya,
thini yulitwo ni maheni. Bwana asifiwe sana. No haho na gacati kega ka black na hoitita gaka gakwa mwathani kaigana ria 50. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkũrana ũtarutĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũngĩkũrana ũtamenyithĩtio nĩ Ngai ũrĩa arenda na ũrĩa atari. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ mategũkorwo marĩka. Ndĩroreire kanitha wa Mwathani. Ndirakora nĩ percentage nyinyi mũno. Na kanitha wa Mwathani tareke ngwĩre. Andũ aingĩ manyitaga kanitha wa Mwathani nĩ ahunjia. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ manyitaga kanitha wa Mwathani tarĩ atungatĩri. Andũ aingĩ manyitaga kanitha wa Ngai tarĩ mabishofu na mareverend na mapastor na ma archbishop na ma apostle. Acio tio kanitha wa Ngai. No ukore Ngai worshipmeni-inĩ atĩ Ngai aikaragia kĩgongona kĩu nĩ tondũ wa worshipmeni ũrĩa ũrutaga wĩra kũu, tondũ nĩwe mũndũ wake kũu, na nĩwe mũndũ ũrĩa ũtaronwe kĩndũ, nĩwe mũndũ ũrĩa ũtaronwe mwega, kana mũtumia ũrĩa ũhuraga ite kũu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai ndũtari ũguo mũroraga na maitho ma mwĩrĩ. Kanitha wa Ngai ndũhana ũguo niĩ ndĩrona. He hĩndĩ ĩmwe ũndũ ũcio wanjũkĩire mũno twambĩrĩria kanitha ũguo kũrĩa Njatha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kũihũraga biũ, no ũririkane mũgambo na ngĩmera ũyũ nĩ mũgambo wa Gideoni. Na mũimũrũrũkire andũ 32,000 makiuga nĩ ndamaruma. Angĩ mathire kuona, angĩ mokĩte gũtuĩria. Twambĩrĩria ũguo. Reverend arĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩu andũ nĩ mokĩte mũno. Wa mbere kuona mũtumia ũyũ. Wa kerĩ kuona mũthuri wake. Kanitha ũkaihũ. Angĩ mokaga nigetha magwetwo mĩtambo-inĩ. Angĩ mokaga mateithĩrio ciana, kanitha ũkaihũra. Ngira Reverend Rachel akĩnjĩra hĩ na kanitha nĩ waihũra. Hĩ ngĩmwĩra hau hatirĩ wĩra. Andũ acio othe ũrona rĩ, toya karamu na karatathi na maandĩko macio nĩ matũraga na kiugo kĩu nĩ gĩtũraga. Ngĩmwĩra ona ti mwaka ũmwe na ti mĩaka ĩrĩ, Ngai nĩ arathondeka kanitha wake na ndambĩrĩirie nĩ mwĩtano nigetha Gideoni athuri andũ arĩa gũthiĩ nao ita, andũ matarĩ kĩene, andũ matarĩ ũhoti, andũ matarĩ ngumo. Ngĩmwĩra ĩno ũyũ nĩ mũgambo wa Gideoni ũrĩa watũmire andũ moimũrũrũke 32. Akĩmera mũndũ ũrĩa nĩ ndĩramuonire no ta ithuĩ, agacoka. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo wĩra wa Ngai ũhana. Ningĩ ũkanĩrĩra kaigua nĩ matemwo magacoka. Ũgatigĩrĩrwo andũ 300, andũ arĩa Gideoni aroririe ũguo akĩnyarara. Gideoni arũthĩrĩirie andũ acio 300 ũguo akĩrigwo. Roho wa Ngai ũkĩmũharũrũkĩra. Mũraika wa Ngai akĩmumĩrĩra, akĩmwarĩria, akĩmwĩra Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra niĩ no niĩ Ngai wao. Andũ aya hũthũ niĩ no niĩ Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Nderaga mwarĩ wa ithe witũ maitũ wa kĩgongona nĩ tũgakinya hau. Nginya arĩa no magathiĩ. Wote wataenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrathi wa Ngai.
na bewiri Ngai araruta wira nayo ndiũĩkaine kũndũ thirikari-inĩ, ona ndiũĩkaine nĩ cibu wa itũũra. Nĩ andũ a kũnyarirwo, nĩ andũ a gũthinĩkanio, nĩ andũ a kũmenwo, arabu nĩ andũ nginya na gũkombora kanyũmba singo. Ũiguo mũndũ ũcio ti nĩwe ũroka gũthambia kanitha na nĩwe aikaraga gacingo ka 1,000 ũkarigwo no ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Kanitha wa Ngai ti arĩa mena nda nene, ti arĩa marohangatana gũkũ na mĩhĩndo nĩ kũneneha nĩ gũtunguha nĩ indo. Ũguo tiguo kanitha wa Ngai ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai ti wa arĩa atongu. Na ũngĩkaigua kanitha wanyu ũkĩrwo wĩ itongo ũkamenya Ngai ndarĩ kuo, tondũ Jesu Kristo igina nĩ ũhũthũ ngamĩre tonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai, na hau andũ matiendaga gũthomerwo. Kanitha witũ wĩ itonga tũhothaga rĩmwe 5 million ikoneka. Nĩ kanitha wa itonga. No kũigua pastor akiuga kanitha ũyũ nĩ mũrathime mũno, nĩ wa itonga, nĩ wa andũ meiguĩte, nĩ wa maprofesa. Kũu Ngai ndarĩ, menya kũu Ngai ndarĩ, na ndiũĩ nĩkĩ ũreka kuo. Bwana asifiwe sana. Jesu akiuga nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo na watua gũtonga ũtonge kĩ Iburahĩmu, ũtonga wa kũgocithia Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ akoragwo Moridekai-inĩ thĩinĩ, tondũ Moridekai nĩ atuĩkĩte foundation yake nĩ njega ya gwĩtigĩra Ngai. Ngai witũ akoragwo thĩinĩ wa rũciaro rũrũ ruonekaga ta rũtarĩ hinya rũmeneku, andũ manahinyĩrĩrio magacoka makambarario. Ngai witũ nĩ onekaga thĩinĩ wa Jefitha kuma kĩara-inĩ cũkũra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona ona imũndũ cia Daudi na Suleimani ciana ciao cigĩtĩĩa tondũ maciarirwo maguta-inĩ ma ũthamaki, makanyarara maithe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rũciaro-inĩ rũrũ rũhũthũ, karũru gaka gatarĩ kĩene, karũru kanini, Ngai hau nĩho arĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ye hau na ndekwaga hau. Tarora mũthuri wetagwo Boazu, ahikirie ũ. Bwana asifiwe sana. Boazu ahikirie ũ, ta njokeriai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kairĩtu gaka rĩ nĩ karuti wĩra gatiramenyeka. Tara mũndũ ta Ahasuerusu ahikirie ũ. Tuimĩte na tũirĩtu tũtũ nĩ twakũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Nĩ twakũ tũirĩtu tũtũ. Esther na Ruthu nĩ akwaya. Rĩu nĩguo kanitha wa Ngai. Ngai akauhanda wega akawambararia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moimĩte kũ? Rũgano rwa Ruthu na ithe ndũrũĩ. Rũgano rwa Esther githĩ ndwaruona? Ũguo Ngai arumaga na icio icio nduhu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Tũngĩtuĩria wega mũndũ ta Gĩthire wa Nding'ũri no. Baba witũ arĩ wa Kanyuanji, mami witũ akuĩte tene. Itũũra-inĩ rĩ woĩkaine kamũndũ karĩe nĩ ndutu, no Ngai agoka
imundu ciarĩ igweta kũu na ingĩ ndungu mũno na ingĩ ciaria o marĩ na hinya mũno. Ngai ndaingĩrire kwao. Ũguo ndĩna ũndũ mwega wa gũtũma ngocithie Ngai na njage guoya ngĩtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ thiaga handũ ũgakora andũ matiretĩkia. Andũ amwe ndĩrathire hau haitũrwo ngo hau ndĩragĩkora imũndũ twathomaga nacio niĩ ndimahĩtũkaga marakũhuti kinya kĩratũ gĩthiri nĩwe twagĩthakaga mũbira nawe manĩka gwathire atĩa no ngĩkaigua mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ mũndũ ũcio nĩ akũĩ gĩthiri tiga rĩu John kana Nding'ũri Sanem nĩ agũkũ Nairobi ũkĩigua mũndũ ũragwĩta gĩthiri ũhoro waku ukamenya mũndũ ũcio nĩ akũĩ. Bwana asifiwe. Kana gagwĩta kanikini keho mwetanaga kũu ũguo ararora akarigwo kana nĩwe kagũthiaga atĩa na tuokaga ranji gwitũ nawe niĩ kĩrĩ ndatũire ngũkuagĩra gĩtheri ngũikĩirie karatathi. Bwana asifiwe sana. To kwao nĩ kwarĩ gĩtheri. Ngai ndararuta wĩra na ndaragerera njĩra ĩrĩa andũ mareciria. Na Ngai witũ tareke ngwĩre waigua maandĩko makiuga ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ ndarĩ kũu tondũ nĩ ciagarũranirio nĩ ciathũkanirio ariũ na aarĩ a Ithe witũ ciakĩtwo na hinya wa thakame ya andũ moragĩtwo. Nĩ tũthomete maandĩko macio. Ciakĩtwo na hinya wa indo ciyĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Menya kanitha wa Ngai ũrĩa araũharĩrĩria na ũrĩa ũharĩrĩirie thĩna ona ndĩgũtaũkwo na ndĩtaũkĩtwo na ndĩgataũkwo. Kũrĩa tũreciria nĩkuo kanitha ũrĩ tikuo. Kũrĩa tũreciria nĩkuo ciũngano irĩ tikuo. No kũrathiĩ gũgatuĩka kwĩna presence ya Ngai. No tuĩria wega nĩ ũgũkũra na presence ya mũndũ na presence ya Ngai. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũkinya level-inĩ ĩyo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona kwĩna ũingĩ wa andũ 800,000 milioni 50 ũgakora na kũndũ gũkũ kwĩna presence ya Ngai kana gũtirĩ. Nĩ presence ya mũndũ yetereirwo kana nĩ ya Ngai. Hau nĩho Ngai amũroretie. Nayo nĩyo level ĩrĩa Ngai witũ ekũmũkinyia. Na Ngai ona niĩ ũnginyie level-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai atukinyie level-inĩ ĩyo ya kwaga gũtahwo meciria nĩ ũingĩ wa andũ. Tarĩu kũndũ kũmwe mabũrũri ma nanja nĩ ndũmagĩrwo video ũkona kũndũ kũmwe makanitha-rĩ matuĩkĩte ma show na andũ na maũndũ marĩa mangĩ irorete gũtuĩka rĩu ma supermarket na boutique igayanio wĩ ũgakomborithio haku. Na nĩ ũĩ ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ twathomaga tũkerwo history repeat itself. O ũrĩa Jesũ arutũrũririe andũ kanitha-rĩ makĩendia na makĩgũra-rĩ hau nĩho tũrorete. Ikũgaywo hau gakaigwo ka wine and spirit, hau gakaigwo ka boutique, hau gakaigwo ga cosmetic na nĩ kanitha thĩiniĩ. Mũtikage gwĩtĩkia atĩ Ngai arĩ kuo, Ngai arĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Na we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai ũrũgame wĩra-inĩ na mwanya-inĩ. Reke tũingĩre thĩiniĩ
wa Jeremia ile turathoma na udirikanie tukinyite Jeremia sigana 2023 muraini wa kaigana ujire tukinyitie muraini wa kaigana no mbere yo coketie ri tarekia itombe tucoke thiini wa Jeremia 23 muraini wa gatano mandiko maroiga atiriri Jehova ekuga u atiriri matuko ni magoka maria ngarahurira Daudi mundu muthingu ugerekanitio na thuna ya muti na niwe ugathamaka na thiini wa uthamaki wake agacire o kugacira niwaririkana tugithoma hau na ni agatuanagira cira wega na ekage maundu ma kihoto bururi ucio aherwo uthamaki tajirai atiriri Daudi tondu athurirwo ni Ngai ri arutirwo ha akonyorirwo ha ndenda twambe turore kanitha wa Ngai uri utari nigetha ndukae kwĩira ndukae kwĩnyera na ndukae kwĩhuthia tondu we niwe kanitha wa Ngai wa mahinda maya Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Daudi we acomorirwo ku nigetha Ngai eteithie nake nigetha Ngai egocithie nake nigetha Ngai eyambararithie nake nakirwo ngoro yake ni ya gutua cira na kihoto ngoro yake ni ya kuiguanagira tha tondu ni ngoro ya Ngai tata ukuona umenye atiriri Bwana asifiwe sana ni marutirwo githaka kiriithia nginya kwao mucii ndahetwo handu ndaririkanago ngwiciria Danieli na ni andu aria maigagirwo gatheri rungu rwa muti kana rungu rwa ikumbi ndukaingira nyumba gatheri gaku ke hau uguo nja hau kona-ini we woka woe gatheri uthii ukariithi tondu angiehokeirwo kuingira nyumba ya ithe akonyorirwo ku arutirwo ucio ndenda uhinguke maitho wone kanitha wa Ngai ti uguo tureciria kanitha wa Ngai ti uguo turenda ukorwo kanitha wa Ngai ti uria tureta kanitha umothe Bwana asifiwe sana toya mundu ta Ruthu Ruthu ri rugano rwake ukirui toya mundu ta Esther rugano rwake ukirui gukiri andu mathuritwo kugocithia Ngai moimaga nyumba-ini cio thamaki makanyarara nginya maithe taririkana rugano rwa Absalom taririkana rugano rwa ciana cia Suleiman ona ria moyago thamaki nginya makaruma thuri uguo Ngai witu egithaka-ini Ngai witu uhinyaru-ini witu Ngai witu wonje-ini witu Bwana asifiwe sana ona weri tatiga guthie kuraihu tabotigane na Ruthu amba uige Ruthu thi na uige Esther thi na uige Daudi thi no maiga thi toya ritwa riaku riria witagwo urore hari urutitwo ni Ngai wambe wirore uri nie ri ndiu nie ri witu kwahanaga atia turi anyinyi Ngai unginyitie haha atia Ngai wendaga atia nani Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo teheria Ruthu handu wiike ithenya-ini ria Ruthu wikore ona we wari mafuti-ini tondu Ruthu ari murimi wa mafuti Bwana asifiwe sana
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wĩkore nawe we waremagia mabuti na ũkenja marima ma maĩ, ũke ũrehanĩte na meciria maku ũguo ũgwĩkora haiya angania na ndĩkĩrĩ mũru kwĩ Ruthu. Bwana asifiwe sana. Ũgũkora rũgano rwaku naruo no rwandĩkĩke na rũthakare na rũthikĩrĩrio nĩ andũ. Ũguo we nĩwe kanitha wa Ngai. Kanitha ti nyũmba ici tũthiaga. We nĩwe kanitha wa Mwathani, na nĩwe Ngai ekũruta wĩra nawe. Kũrĩa macemania-inĩ nĩ hema-inĩ cia gĩtũngano, no we nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. We nĩwe Ngai athurĩte, na we nĩwe ũgatũma nginya nyũmba ya thoguo ĩririkanwo. Kwanyu rĩ, ona ũngĩtara ta iyo sister ũrĩa mũkũrũ agĩka ũhiki rĩ, gũtagĩũkirwo tondũ wa mbere gũtirĩ parking ya ngari, alafu kwanyu mũtiarĩ thaburia, ciĩtagwo thuburia kana thaburia igĩrĩ, mwarĩ andũ athĩni mũno. Nĩ ũririkanaga ũrĩa mwekagwo matharau nĩ tata wanyu, cũcũ wanyu, mama wanyu, andũ a itũra. Kwanyu na mũngĩathire kũhoya rũgĩo mũtingĩaheirwo tondũ mũndũ ekũrigwo mũtu wa ngano mũrarutire kũ. Ti rũgĩo rwa kũruga kĩ? Cabaci. Inyuĩ rĩu kwanyu mũrathiĩ kũruga cabaci, nĩ mũragũrire mũtu? Ĩhi nĩ mũramenya mũtu ũcio nĩ ũrugagwo na maguta kana mũragũrire mũtu mũtheri? Bwana asifiwe sana. No we nĩwe Ngai arutire kũu agĩkũrehe haha tondũ nĩwe kanitha wa Ngai. Inyuĩ Ngai nĩ aratohereria iconoko cia ihumo citũ itakĩrĩ njega. By the way, ona gũkĩrĩ mũndũ ũguo ũkũririkanaga agakuona wĩna kĩnyatha, gũkĩrĩ mũndũ ũkũroraga ũguo kuona ona ũkiuma ngari-inĩ ndarona ngari ĩrĩa ũroima, ona ndarona ngari ĩrĩa ũrathimĩtwo nayo, arona kĩraka kĩrĩa wekagĩra mwĩthukuru, na kĩraka kĩa airĩtu gĩakorwo kĩ funny tondũ gĩakorwo gĩkĩa mwena ũmwe na thutha gĩakorwo gĩtumĩrĩirwo haha ũguo, na kĩnene ndiũ nĩkĩ gĩatũma nguo ciao itarũke mũno. Arona kĩu, ndararirikana Ngai ũgarũraga maũndũ. Ona kũrora haiya, we nĩwe tũrekĩraga iraka nawe haha mũthenya ũngĩ. Ona ndona tarĩ mĩaka 30 mĩthiru aroiga mũthenya ũngĩ. Menya we nĩwe kanitha wa Ngai waririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ndũkae gwĩka Ngai ũru, ndũkae gũtũma, rekei tũtikae gũtũma ngoro ya Ngai ĩgirĩke togwe kũrĩa Ngai atũrutĩte. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ athuna ya mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ ũrathekĩrie mũno okĩte kuma bũrũri wa Amerika aranjĩra atĩ oririo nĩ cousin yake. Rĩu we ũkĩmenya gũikarĩra ndege, na ũkĩmenya kuoha mĩcibi ya ndege, na ũkĩmenya rĩu gũikara ta thũngũ ndege-inĩ, na rĩu nĩ rita rĩa kau ũinũkĩte maita macio ũngĩkwĩroragĩra. Akĩmwĩra we nĩ woka mũno, ndĩroka nginya maita 100 marĩa Ngai egwathana ndoraga ciugo ciaku cia ũiru. Araririkana nĩ arutĩtwo nĩ bishop wake gũkanja ciugo. Akĩmwĩra rĩa mbere wokire, haiya nĩ kũrĩ andũ makũmonetaga, rĩa mbere wokire na kitenge, wekĩrĩte iratũ cia pinki, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrathekirie mũno. Ũgĩcoka wacokire tatarĩ gũcoka ũracoka, wathire na trouser na tracksuit, ũkiuga kwĩna heho kũu no nginya ũkue kabuti. Ũgĩthiĩ kwĩroreire na ndarĩ ho makĩmumagaria, ndaimono ciĩ wĩra. Ũgĩũka rĩa kerĩ wokire na ciana na mũthuri waku ekĩrĩte shati ya karere.
na ndo ndaririkanaga ndaimono ciwira. Bwana asifiwe sana. Ndaimono ciwira mugicoka mukawaini uria mwarire sapa arona ino ni ndaimono na ni first cousin yake aramatathikiriria ngwire ni ndagutaukwo. Aramwirire nginya maita macio arokire ihenya kanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Aradariria ndamwira iyo no ndaimono tairie ngi na ndiratheka muno. Anjira bishop tigagututhekerera. Bwana asifiwe sana. Ndamani ndikenagira tondu wi murute. Kiugo kiu uraririe kia mbere nikio kiharaganitie magongona make mothe. Riu ni rita ria tau na riu ni urokire na ukago gatiga wika kiundu gia kumakania guku kwanyu ona itura-ini mutituonaga tari andu. Riu ni wacoka urenda gucoka ama gucoka ku saitani gucoka ku. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai. Mundu ucio ndetikagia ati na riria aramukumire danari na aramukoma na authority ya kiugo kia Ngai iyo tatu mutheru danari ariki araigu guti kuiganu aroka kanitha-ini tene aramwira aranjira bishop ndeithie tondu riu hahari ni wira wakwa ni ndarutire tondu waturie tutigetigire andu aya no nawe ri hekaba iria yagiriire tondu aroiga tutigucoka ndama mugacoka tene kwanja ona mutigagicererwo nginya ni gukinya akomura andu mukinye America 5:30 mugakinya 5:00 mugakinya mbere tigari gukinya ucereirwo ugakinya tene. Bwana asifiwe sana. Narakura umuthi anga irakura Wednesday Thursday yarakura umuthi ndamo gakinya tene no gakinya wina hinya wa Ngai no rute wira no coke winuke uringi. Ni undu ucio ni uramakirie ati mundu ni egugutarira maita maria winukite na nginya nguo iria wekirite. Bwana asifiwe sana. Ali na rithe witu ukirai niru na mutumia arariraga nginya niyo ingu iria muthuri wakwa ekirite ria mbere mana ria keri ndama to muri hoi Ngai ri mutibatie gwitigira na maundu mamwe. Ngai witu ni mwihokeku. Kou Daudi agiritwo nikuo nawe urutitwo. Kou Daudi arutirwo nikuo nawe urutitwo. Umite haraihu. Uguo we niwe ndaruthiriria ngiciria horo wa kanitha wa Mwathani. Ndirakorire ithuĩ twĩ kanitha wa Ngai. Turiete na turi athuri. Uguo tutigatirike wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni kuri andu matetikagia ni warutirwo githaka-ini kiu. Matietikagia kwanja maririkanaga uria wakuaga ngo uharuritwo guku moko to nginya na maguta matiakionekaga wakoragwo hana hoiti guku ukuite murigo wa ngo na njoherera handu hone mundu wa Ngai arona ngo icio ndarera hinguka maitho. Bwana asifiwe sana. Na ni uwi Paulo atahingukite maitho ekwa Anania ekwa muthinjiri Ngai munene ario Saulu Galatia itagwite ario Saulu. Uguo ndu ni marabatara kuhinguka maitho nawe hinguka maitho wimenya na witauku no menye wimwite na riu refu ri ukinyite nduri wa kugiwo ni mundu
ti mundu ukigukwira raini ya Jehova eroiga ingikuhura iboko ni umite wana-ini ucio ni umite revo-ini iyo ni utwitwo kiga gia Kristo ni utwitwo kanitha wa Kristo nduri mundu wa kuhingicwo meciria ni mundu nduri mundu wa gutunyo indo ciaku ni mundu na njira ya wara kana na njira ya maheni. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũrĩra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio. Tarora Daudi harĩa arutirwo na aratuo ki mũndũ mũthingu ugerekanĩtio. Kugerekanio na Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ari na ithe witũ. He mũthuri ũmwe ũngenagia mũno twatũngana ona rĩrĩa athiĩte gwitũ mũciĩ Gathanje. Anjĩraga ndaro kũrora nĩ njũĩ thoguo, nĩguo anjĩra kĩrĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ njũĩ thoguo, nĩ njũĩ nyũkwa akĩhika, ona no njũĩ agĩkua. Nĩ ũndutaga ũndũ ngamenya kwĩ Ngai. Nĩ ũtũmaga menye gũikara Ngai-inĩ. Ena kĩndũ mĩaka 80 something. Nĩ njũĩ nyũkwa, nĩ njũĩ thoguo, nĩ njũĩ akĩhika, na no njũĩ agĩkua. Na no ndĩrakuona maũndũ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo. No nĩ ũtũmaga ngoro ĩno yakwa ona ndĩ mũkũrũ ĩrirĩrie gũikara harĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga makaigua ũru, na kũrĩ andũ makuonaga makarikĩra Ngai-inĩ, tondũ nao rĩ nĩ a kanitha witũ, kanitha wa Kristo. Mũndũ wa kanitha wa Ngai rĩ, mũndũ wa kanitha wa kĩroho, mũndũ wa kanitha wa mũrĩtwo nĩ Ngai akwĩra Ngai ta makamona ndũngiuga nĩ ithuĩ twaririkana kũrĩa tumĩte. Tareke tũtũrĩre Ngai mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ, ke tũtũrĩre Ngai tondũ nĩ Ngai. Ũkaigua mũraraho Ngai mũtheri, Ngai ũkamenya ũyũ nĩ wa kanitha witũ, ũyũ nĩ witũ. Nĩguo Ngai he na mehĩtaga biũ, ma Ngai ũyũ nĩ Susan Kahĩge witũ. Ũkaigua makiuga ma Ngai ũyũ nĩguo waikarire, ũkamenya ĩyo nĩ ndai mũno o ta iria ingĩ, ũkamĩeherera kahora na ũgatigana nayo. Bwana asifiwe sana. No waigua mũndũ rakwa ndakuona ngocaga Ngai, ndakuona ndĩriragĩria Ngai waku, ndakuona ukamwĩra naniĩ nĩ kũgerekanio na ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thuna cia ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ waruta ũira itũũra rĩanyu, ũkarĩra itũũra rĩrĩ, thikĩrĩria, gũkũ nĩkuo mwatũmĩte thĩnĩkĩre, gũkũ nĩkuo mwatũmĩte nyarirĩke, gũkũ nĩkuo ndarĩrĩire thĩna wakwa wothe. No ndũkanariganĩrwo nĩ kuuga kiugo gĩkĩ, ngatĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ gũciarĩrwo gũkũ, ngatĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ kumagara ngatiga itũũra rĩrĩ o gũkũ na ngacoka rĩkĩonagĩra mũthenya barigici. Ngarathimwo itũũra rĩkĩonagĩra mũthenya barigici, ngarathimwo kĩhumo gĩakwa gĩkĩonagĩra mũthenya barigici. Kĩhumo gĩakwa nĩ mũnjũĩ. No ndacoka kũmwĩra Ngai nĩ Ngai, kĩhumo gĩakwa kwa mũtiguaga na mũtinyitaga. Ndacoka na hinya wa Ngai, ngerekanĩtio na uge wa Ngai, nyitithanĩtio na wega wa Ngai, na ũtorania wa Ngai ũkonekana. Menya we nĩwe kanitha wa Ngai. Inyuĩ Jesũ ndarĩirie Nazarethi, ona rĩa mũkũma no gũkira akirire.
no through roho wa Ngai na roho wa mwĩhĩtwa wewe na hinya wa kwarĩria itũra tondu ria mukiriire tuthuri twaku ni turu twa Nazarethi ni tururu muno ni tu ukoraga tugwetereire kuri ihingo-ini we ndwagethire kwa muthungu riu ndukirehe mbeca cia muthungu twerire Jesu ugu we ni tuiguaga maundu maria manene wikaga na kuria Kaperinaumu maundu maria mahinya utwaraga kwene no ciaritwo guku ririkana ngari no 120 Kiambu Githunguri njira no imwe ya kuinuka ririkana we niguo meraga mundu nogi wa gukuruma bio gakwa na mathiko no tha 8 na macererwo no nga mutungatiri acereirwo kinyira hau ukinyeire we uguo niguo kanitha wa Ngai ukagirirwo lirikana njira no imwe ya gucoka gwitu Murang'a tukagerera bara imwe na mathiko gwaku no tha 8 wacererwo no nga mutungatiri mwire ndurakua ona toko uri umwe waria mekugarurwo meri aberia gwatheria mathiko ma tha 8 tari we uraganaga na ni kuri ungi ndakuona nyonaga kirathimo kia Ngai nyonaga utugi wa Ngai ona ndiri kindu gia kunyendaga mwana wakwa ta unjire tu mwathani arogocwo na Ngai andathime kanitha wa Ngai ndirokira kumenya ni muhithe muno na ti uguo tureciria no nyende Ngai atuteithie tukorwo twi thuna ya kanitha tondu ni tuguciara maciaro mega Bwana asifiwe sana muigaga no ithu gakora wina kou ni ithu tunyitagirira aciari na nginya na cia maitho ndungikora murekiaga we wina kou ndangikwira ati wina kou ni ithu tuiyaga marigo manyu ni ithu twendagia miti yanyu ni ithu tuiyaga mirio yanyu ndangikwira uguo wina kou ni ithu tunyitagira brother yanyu Ngai witu ni mwihokeku muno Ngai uyu ni Ngai ari na rithe witu ni kuihu na kanitha wa Ngai ndirokire kumenya ni muhithe ni andu no tangiciria ni andu nginya no tangitaukwo nio ni andu nginya ona ndungihota kumenya ni atia no roho wa Ngai akumenyithirie Bwana asifiwe sana itura rikwanagirira muthenya barigici rianiriire Jesu Kristo muru wa Ngai ni tuiguaga we tariki hutire kigo giki ni getho nyite wega ni tuiguaga we uthiaga kwiganithia Kaperinaumu ni tuiguaga we uthiaga kuiga ngumo kwene haleluya Ngai tu ni mwihokeku ni tuiguaga we uthiaga guthara kwene ugatiga kwanyu gukihia ni tuigua maundu macio Jesu akirora Nazarethi uguo na nikio kwina nginya kamundu karia getagwo Nathanieli gaikarite thi gitina-ini kia muti wa mugandi getiranĩtie uguo gakinyua tumai Nazarethi niki kiega kiguima Nazarethi kuria kwa bundu wa bao kuoneke kindu kiega kwa mutharamara kuria kuoneke kindu kiega no Jesu amuruthireirie uguo thiini wa the ya kiroho amukorire hau akimuria Nathanieli ona riria wikaire thi gitina-ini kia muti wa mugandi no ngukuonaga agiukira haya ena tithero ni munabii kugikarite haria gitina-ini kia muti wa mugandi na ndaria maundu moru na ngoro na ndoiga Nazarethi gutire kindu kingima kuo kiega kwanyu andu matagitikagia ati ni kuri ngari cingagira kuo tiga riu huru baro ya gukua thumu ngari ya maguru mana ona yakorwo i fit matano nginya spare Bwana asifiwe sana matiitikagia
matingĩtĩkia ona moragia nĩ yao kana ũheirwo no kũheire gakari ũkĩ ũtũgeithie nako na tondũ wĩ wa kanitha wa Ngai ndũkeyambararie, tondũ wĩ wa kanitha wa Ngai ndũgatongorio nĩ mwĩtĩo, tondũ wĩ wa kanitha wa Ngai oha rũrĩmĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre gwitũ nĩ andũ nĩ maraikarire matekũmenya mũno, andũ maramenyire mũthenya ũngĩ. Ndigũkũhitha na matininĩte mwaka ũmwe wega rĩu, tondũ kũrĩ maũndũ matangĩkĩhithĩka. Ndathiaga kuona andũ mũciĩ andũ makanja na nĩ wandĩkirwo wĩra kũndũ kwega. Mũnene ũcio kuaga nĩ wako, no njiguaga nĩ wa cooperative, meciragia ndĩ ndereba. Ngamwaya nĩguo nĩ Ngai, ona kuona mũndũ ũgũkua rĩ, kana ona mũndũ ũkũhe lift rĩ, ũkera Ngai nĩ thengiũ, ndanamenya ũrĩa wamwĩra. Bwana asifiwe sana. Magĩtũra mĩaka yothe moĩ nĩ anene nguaga, na tondũ nĩ moĩ kwĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra Windsor kwa mũndũ ũgwĩtwo the late John Michuki. Rĩu anga ũndũ ũcio nĩguo makũĩ ũguo na mbeũ ya mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai nĩ aũhithĩte. Na ndarũthĩrĩria ndĩrona ũrĩ ũmwe wa arĩa matĩkanĩte igũrũ arĩguo kanitha wa Kristo. Ũguo menyerera ngoro yaku, no menyerera meciria maku, na ndũkahatakwo nĩ spirit ya mwĩtĩo na ya kwaga kũmathia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkahatakwo nĩ spirit ya mwĩtĩo kana ya kwaga kũmathia Ngai. Andũ megũka na rũgano rwaku, na andũ matengeragĩra ũingĩ wa andũ. Wetengerera ũingĩ wa ũthingu na ũtheru, tigana na ũingĩ wa kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio, nake Isiraeli atũre egangarĩte, narĩo rĩtwa rĩrĩa etagwo nĩrĩo rĩrĩ Jehova ũthingu witũ. Ũyũ nĩwe Jehova hinya witũ, ũyũ nĩwe Jehova ũthingu witũ, ũyũ nĩwe Jehova ũhoti witũ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 23. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhĩta, ariũ na ithe witũ. Githĩ ndiakwĩra ũrĩa mehĩtaga? Rekei tũtige gũcoka kwĩhĩta na rĩtwa rĩa Ngai, tũtige gũcoka kũgweta rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Tũtige gũcoka kũgweta rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa twendete na itherũ. Ngai atũmire Musa akĩmwĩra, thiĩ wĩre Isiraeli, niĩ ndĩ mũtheru, o ta ũrĩa ndũire nĩguo ndũraga, na wĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ matikae kũngweta na itherũ, matikae kũngweta na itherũ. Ndũkanagwete Ngai wĩna itherũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Kamũra-inĩ ga 8, no nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini,
ona mabũrũri-inĩ mothe marĩa acitwarithitie nacio nĩ gũtũra igatũra bũrũri wacio kĩũmbe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarekei bũrũri ũrĩa tũrĩ wa thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũgocithie Ngai na ũtĩithie Ngai. Bũrũri-inĩ ũcio rĩrĩ, gocithia Ngai na ũtĩithie Ngai, na ndũkae kwĩhĩta na ũrimũ, na ndũkae kwĩhĩta na maheni, na ndũkae kwĩgũtha gĩthũri ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũkae gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkae kuma na thutha na mũingĩ ũthiĩ weke ũru. Ndũkareke ngoro yaku ĩtahwo nĩ ũingĩ wa andũ. Ndũkareke meciria maku matahwo nĩ mĩako ĩrĩa yakagwo nĩ andũ, Ngai agakorwo atarĩ ho. We nĩwe mwako wa Ngai, we nĩwe rĩũmba rĩa Ngai. Tiga gwĩtirania na bishop wanyu, tiga gwĩtirania na pastor wanyu, tiga gwĩtirania na apostle wanyu. Aya gũkorwo nĩ mũhoi wa ngoma, nĩwe arethera kanya ga gũkũnina. Bwana asifiwe sana. Apostle wanyu hota gũkorwo nĩ ingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano na ndũĩ, na nowe wĩtiranĩtie nake. Hĩndĩ ĩngĩ githĩ ndiakũheire ũhoro wa ngũkũma? Ndũkahane ngũkũma. Ndũkae kũhana ngũkũma. Ĩtamenyaga ng'ombe nĩ yendirio, ndĩkũranaga ng'ombe nĩ thire gĩthĩnjĩro, ndĩkũranaga ng'ombe nĩ ĩrengirwo mũtwe, ĩnyitĩte haha gũtũ, ĩnyitĩte tu, ndĩkũranaga mũtwe ũgĩtwarwo riko, ĩmenyaga nĩ kwĩhire yaigua ndogo ĩkuĩte. Korwo nĩ ĩmenyire ng'ombe nĩ yendio, korwo nĩ ĩmenyire ng'ombe nĩ ĩrengirwo mũtwe, ngũkũma no ĩthare, no ndĩtharaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane. No tũraririkana ũhoro wa mahoya marĩa matongoretio nĩ Pastor Dan na Pastor Margaret Karanja, na no marathiĩ wega kwa hinya wa Mwathani. Ũmũthĩ no gũgũkorwo na kesha, nĩ kũrĩ na ũtungata ũrĩa maharĩrĩirie itũũra rĩa Naikuru, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Oho no tũraririkana ũhoro wa mahoya maitũ monthly prayers, na tondũ Ngai nĩekĩra mũrigo thĩinĩ witũ, tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana, tũthiĩ na mbere na kũregana na ikundi iria iraharĩrĩrio cia kũnyita ciana mateka. Nĩ ikũharĩrĩrio nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na igũkorwo ciana icio ikĩerekerio ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ megũka makĩĩtaga ũrĩa mekwĩĩta, nĩ ikundi cia kũheana mbeca, nĩ ikundi cia yuthi, nĩ ikundi cia kĩ, no nyingĩ ciacio igũkorwo cirĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Tareke tũheo rwĩmbo, gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu kũrĩ irĩma ciothe, nĩ gĩtheru gũkĩra riũa ona gũkĩra mweri. Tũhe rwĩmbo rũu DJ. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga
baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Theophilus TV.